Gikoragwo ari gikeno giakwa mwirori wa Kameme TV gucamania nawe muthenya wa kiumia hwaini niga tukinyihie hwai ni mwako wakwa ati ukoretwo na kiumia kiega kuma ria tukiriganite ni njitawa muthoni wa Kefas ndikiri mwega na ndigikoretwo na kiumia kiega na no wega kuga turiega Ngai kunyita ogeni nigetha tugitwarane hamwe riu ciegera tha ici nginya iria turigitiri hatabarira ya kwibanga ikoragwo iri yaku nie nawe nigetha tugikorwo tukirora ndeto citu na nitwaragia matukarika maundu ma kimucii tukarora maundu ma maratugia o muthenya ugitigirira ati muturire witu no wagikara wega na muthenya wa Sunday twakirio haha na ningwikwirwa twagicirire nigetha tukirike oho tuthie na mbere na ru haria uri bururi-ini witu wa Kenya kuria guothe uraitwirore andu ame Murang'a andu ame Naikuru andu Eldoret kuria guothe riu session ya Kameme igukinyaga ikunyita ogeni nigetha tugitwarane na thini wa studio ndina tarania mwanya muno ndina Bishop Harrison na ndina Wamuga. Karibuni sana Wamuga, horo waku? Ni mwega muno. Tugeithie nigetha tukiigue kiumia kugia gutwara atia tugithi na mbere biona inyu muriega muno ndakena muno muthenya wa muthe ni tondu agucoka ringi na nigetha tukihote kwaraniria o hamwe tugiake bururi uyu tondu riria turaka family turaka bururi na nigukienda kugeithia mwiroreri witu waini wa muthe na ngikukinyitaga ogeni ngikwiraga ati ino ri ihinda riaku ria kwigaira kindu kiria kingituma muturire waku uthie na mbere na rucio rwaku rukorwo rwi rwega gukira umuthi oguo ni ngwikunyita ogeni muno na ngigicokagiria Ngai ngatho muno tondu ona womenyereri wake kuria gitengera na ugitiri wa magegania na gutuhe ibada cia magegania na ona kuu no turagithondeka family oguo Ngai witu akoretwe mwega. Thank you muno Wamuga. Ndakena ndakuona inju ni tugwifa he mundu andu makoretwo makinjira ni twena tabarira njega Sunday na ni andu ingi muno makinjariirie na ninju no mamwariirio na inyu Facebook page cianyu niguo tondu ndimerite riu aria na Bishop ria na Muga na ngi magakinjariria na ngakiona ni tabarira yakiri na umithio munene muno na ninju no tugwicokerera ngiya tugithie na mbere. Bishop karibu sana no tugeithie. Wega muno ni ndageithia mwiroreri wothe hari uri na ndakunyita ogeni muthenya uyu ringi nitukenaga muno riria tukite ha gutarana na kwaria ndeto iria Ngai agituteithĩtie na ningwenda gukira ona aria magarakira muturire tori tuhite Ngai ni amenyete ni ugakorwo ku ihinda riri na ni amenyete ni ukuhota maundu macio mothe ndakirehe ngeithi nyingi kuma gwitu CFF kanitha-ini na andu Ngai ni makerete muno ni kibindi giki na Ngai amurathime mugituthikiriria na mugitwirorera na nitwakiaririe maundu maingi muno nimo magiciarite feedback imwe iria twikoretwo tukiri nacio na iko mwirori wa Kameme TV uraigwa tukiaria uhoro mugeni muthenya wa Sunday twaroraga uhoro wa maundu maria makirehaga haro thiini wa micii na tugikirora maundu maria mathiinio na maria makiri magikorwo ni megwiturehera mathina na no wega tondu ona inyu ni mwanjaririe namba ini itu ya 21182 no wega ngwire ati no ukunjaririo no muthi mwena wa Facebook page turahuthira Kameme TV Kenya no njaririe page ni yakwa muthoni wa Kefas no njaririe fans muthoni Reverend Monica wa Muga Facebook na Bishop Harrison Keinganga mwena wa Facebook na nitukenagira woni waku muno tondu nitukena hindi ya turaigwa mundu handu hana ni aragiteithika na o tugithingata ndeto ya haro cia micii ni tondu twarorire kiria itumi imwe ta kwaga kwaraniria wega tucoka tukirora mundu wa gatatu na tukiaria horo wa aciari tukiaria horo wa arata tukiaria horo wa nginya mwiritu wa wira tukiaria horo wa nginya mwanake wa wira na tukiona maundu maingi muno na no tukurika wa Muga na Bishop nigetha tukirora itumi iria ingi irehete mathina thiini wa micii nigetha tukihote gucihonia na andu ingi muno ni mahingukite no nguthie ngikimwiraga kuringana na uria tukiuritio ciuria na tugucoka tukwambiria hau hariwe wa Muga nigetha tucokie na ho twire ni undu uri kungitiga riu kwaraniria kwaga kwaraniria wega kana mundu wa gatatu ta muciari kana muratari maundu mangi matumaga kugie na thigithigi micii-ini. Ni thengio muno ni tondu wa kiuria kiu tondu nikio twiha nigetha twote guthie tugicimburagia ni maundu mariku na ninguririkana hindi twagwetete gatene muno uhoro wigie mbeca na tutiathire kuraihu muno na nitukurora uhoro ucio wa mbeca tondu toria muini umwe wainite akoiga mbeca ni nyina wa mauru ni ciukaga ikarehe mauru
thiini wa muturire andu mangiambiriria gu control nicio tondu ona kiugo kia Ngai ni kiaragia thiini wa 1 Timothy 6 gikoiga ati ungituika mwendi mbia mundu angienda mbeca imutwaragiriria mauru-ini ma mithemba mingi uguo ona mbeca ni itwaragiriria ihiko mauru-ini ma mithemba mingi riria ciarega kurorwo na njira iria yagirire ta he andu twaragia indi twari haca ndi tukoiga ringi mundu ni arakoragwo ena uteithio kwao mutanahikania mwanake ni arateithagia aciari ake na mbeca icio ona kana muiritu na riu ni mwanyitana na ni kwagia na family ingi ni mbeca ni ikubatara kurorwo wega muthoni ona mwiroreri ni ikubatara kubangwo na njira njega tumenye atiriri thiini wa undu-ini wa kiikanio giki tutikubanganira haria twitaga ha courtship ri nio tuguikara thi tubangane twirane atiriri riria andu marauhana riria andu marauhana kiria gitumaga gugie na thina ni tondu turugaga mbere tuceragirwo ni kamuti ka kugutha ndarama tukaruga thutha wa ndarama kuruga thutha wa ndarama ni kuga atiriri riria tuikanirie ri niguo turaikara thi kumenya atiriri ni ndirateithagia gwitu na kana ni araroraga andu ao no korwo twarora maundu macio na kavereri no tuhote gukorwo tukietha kihonia ati nie ni ngoretwo ngithomithia muru wa maitu na riu form 1 kana form 2 na ni ngukorwo ndina mwaka ungi mugima wa kumurora nigetha turore atiriri na twanyitana tha ici ri mbeca ici ciaku ri ni igatuigana bona twanyitana utarikitie guthomithia muru wa nyukwa kana utarikanitie na thibitari iri orariha tondu he maundu tutangihota kweherera thiini wa family tutingihota kurira murimu na tutingihota kurira ringi uteithio uria urendeka ringi ni mwana angikorwo muciari ndari no hoti na ni twarire kariko ati ni turiteithanagia uguo no nginyanagia kugie na uigiririki tuikare thi tubange mbeca citu twirane atiriri okay twaikania ihinda riri ni tukahota kurumaniriria kana tukahota kurihaga nyumba na njira njega ni tukahota kuria ingiingira ndi mutumia njuke conceive wa hindi yo ri ni ukahota kunitreat kana mbeca iria twina cio ni igahota gutuigana nigetha tuone atiriri ni atia basi tungika ni tukahota kuonganiriria kenyu na kenyu tugutiga maundu mariku ni maundu mariku tugutigana namo na ni mariku tuguthie na mbere namo tondu tungiaga gwika uguo twarikia kuhikania na andu aingi ona tondu no megugitwira andu aingi mokaga kuremanwo tondu matiageire na giikaro gia kubanga mbeca ciao gia kuheria niki tukweheria niki tuguthie nakio na mbere tondu riria andu mangitikira gwika uguo mbeca icio no ciage hinya wa gutuhinyiriria thiini wa muturire na wa munga ni watwanja wega muno ni tondu ona ciuria nyingi twagicoka twakionire Sunday Bishop nyingi ni ciagerete uhoro wigie mbeca na ni mbeca ni irehete mehia maingi muno thiini wa micii na ona Bishop no nguigua ugitutara no ngwenda gukigua ugitutara uhoro ucio wigie mbeca na ni ndiuragia atiriri mwanake ni wega aimburire muiritu uria arakihikia mionere yake ya mbeca o tene akire na thiku ici ni kukigite na wendo wa mbeca saja ati ni ndamenya muthuri wakwa thukuma uria gutuika thukuma 100 ngagia na mentality koguo ni wega kuhingukanira toguo amugara iga ati tene o muri haria ndugu-ini mwanake ni wega kwira muiritu uyu nyonaga ki na hihi utari waku wigie ndeto ino wigie mbeca Bishop niguo ni wega ciugo icio ni njega ciario ni pastor wa Munga na ningwenda njuge ati uhoro wa mbeca o uria wario tene noguo uhuthaga andu makiambiriria kwendana ri mationaga mbeca tari undu no ringi mwanake ni arethire muiritu to ni aramenyire mushara wake na kama muiritu hihi arokire kwi mwanake to ni aramenyire onaga mbeca cigana riu andu acio moka mangiaga kwibanga mbere ri expectations cia mwanake hingo ciothe akoragwo ati twahikania mushara wothe arirehaga metha-ini kana akanjira riu ri mushara ndukiumire akane gekira muhuko ngimugayagire tunini no riu tiguo kuhana thiku ici riu koguo gakora andu acio maigira kihiko-ini ni mambia gucogothanira mbeca tondu uyu ni aretia nake uyu ngi arauga we uratinda ugitia nake uyu ni arauga gutiri kina riu gugakinya handu andu magakiranira na macogothanira mbeca koguo nduri ukoragwo wi mwega ni mwanake
tondu niwe kiongo kia mucii ere muiretu okiambiriria atiriri riu ukwenda twikage ati uhoro witu wa mbeca thiini wa mucii marega kwaria kiambiriria ri mwanake ariguraga indo cia electronic na gutire na irio mucii agoka na kirendio kiramena menuka kia 30 agakora gutire cukari gutire irio gutire ki riu nake mutumia akanegenera kirendio priority riu nake mundurume akakira kauga niyo kweli we tutingihotana we tondu riri mwanake arona atumirie hakiri ciothe no mutumia ni arona citinatumirwo hakiri ciuma tugure mutu ciuma tugure ki koguo ri ni kwendaga andu maikare thi morani atiriri priority itu kana kiria turabatara muno ni ki thutha-ini ri ni tukenda kaburoti ni tukenda mucii thutha-ini ri ni tukenda tuige biashara andu maranagiria tene no guikara na mutumia miaka 3 cokio mwire o rimwe mbeca ciaku ciothe urehage ndakarehe na ni hau mukanjaniriria andu maragia tene o mataina ingira kihiko-ini ningi marikia kuingira kihiko-ini andu ni mundurume ne kwenda atige gwitigira kuga mbeca iria ari nacio ni cigana na ni wega mutumia nake kumenyeka o kana kihiko-ini na indo kana cio indo icio ni aretikira cimenyeke kana icio ni ciake cia kuheaga andu ake na riu haha niho tuthomaga thiini wa kirikaniro atiriri mundu ni agatiga ithe na nyina manyitane na mutumia wake matuike mwiri umwe niki atumaga bible ndiuga mundu muiritu agatiga nyina na ithe to iyo no nginya atige no ri mundu uri ukwamaga akarega gutiga andu ao ni mwanake no gakora mbeca ici ari nacio ona akoe na mutumia ni agaira andu ao ategutindanira na mutumia kamwe we kuri kundi wagite we urauga ni ndathomithia my brother kuri kindu wagite guku nyumba no tiguo guthiaga uri kugia mutumia mbeca ciothe ni cianyu andu maikaraga the makerana na hari mundu ndathomithagia na hari muiritu witu thomithagia nigetha tuiguithane ka ni akinya mwisho wa guthomithio kana ni eguthie na mbere haya mundu muiritu nake mwanake ndamenyaga nguo cia atumia cie goro kana cie raithi eragirwo hau tondu tukurutania nguo yani kurenda nguo cigana wina ithano na ni urendengi na riu mutumia na ithano ri ndekuona tari nguo ona ndari tondu uyu nwamenya na thuti igire na igana tondu egwikira thuti riu ekire thuti rucio muthenya ucio ungi ekire different kigoti na mubuto wiki ndiathira no riu mutumia ndangithii uguo mutumia akamwira hari indo ingi ndirenda kugura na icio ndingikwira no njire riu ukona andu acio ni mambiriria kugia na difference no ni undu wa mbeca riu koguo nguria andu aria maratwirorera atiriri gutana kinya ngucanio ya mbeca ri na mucoke muciare tumundu na tuo twetie mbeca ri andu mendaga magaikara othe tene makerana gwakinya expenditure turigeraga njira ino neno na ndiraigua bishop ni tugucoka hau wa munga bishop aiga atiriri ati tharu ngiukanie kihiko-ini indo iria ciothe ndi nacio ndehe hau njuge ndoka naki no thiko ici reke ngwire mbeca cia atumia ni ta ciatuikire cia atumia na hihi uri na kiugo ngihota kuga ni tondu atumia ni ithuĩ twathukumire riu atumia ni tukiuga atumia ni mathukumite muno bia cia atumia ni cirĩ ruo itihana cia thuri no riu ni no wende kwira atumia uhoro wa mihuthirire ya mbeca micii-ini no uhoro uyu wa na ndaigua ati ni indo ciakwa ni njaguo ni guka nacio ndi muiritu ndehe haha njingire nacio kihiko-ini undu uria wi wama ni ati watua gukari nuonaga muiritu atigaga arurirwo riri uguo kundu kuu ni athamio na ndari na kindu kingi agirire ni gutigana kuu tondu aria makoragwo matigite na kuu aikaraga o agathie akang'etia ukona kwarehe githogothogo giacoka kwa wakang'etie tondu meciria make matire mathama ni atigire na mundu utatiga eragwo ndakoraga uguo no nginyanagia utie maundu maria marari makwanyu uhenge maria me magwaku uke gwaku riu impact tondu oka gwaka na nikio kirikaniro kiaragia uhoro wa mutumia uria mugi ationaga githaka akagura tikia mbari yao kuria ciaritwo
nikia muthuri wake na ciana ciake onaga githaka akagura uguo ungikorwo utokite na indo ciaku ri ungikigura githaka na kiguragwo na mbeca uguo no nginyanagia na tariu uguo ni kuri andu makoragwo ati mutumia niwe wi stable mirina-ini igie mbeca niwe wina kirugamo kiega ena tubeca twega muthuri ringi arona twa igoto tondu ringi ona ni kibarua kia umuthi na rucio na undu ucio mutumia utigite maundu makwao agatiga maundu agoka gwaka gwake acaragia kiria kingigacirithia muturire wake na muturire wake ni wake na wa ciana ciake na wa muthuri wake twarutagwo atiriri mahinda manau kabere ungihota gukorwo ugiaka nyumba wi mutumia ri uheaga muthuri guo ngoga utumaga one gatagati-ini kandu andu makamumenyaga ni kuhenia kihara tondu ena mundu uramutikira kia na muthuri ucio ona atari kindu ni onaga kiugwa ngiaria mbere ya arume aria angi no ungikorwo unyitite tondu mutumia niwe utumaga mundu rume acaine ungikorwo unyitite indo ciaku oguo amenyekaga ena kihara gikuhenia noguo amenyekaga ena kihara kihunyuku na noguo amenyekaga ndakoragwo na uge riu koguo mutumia pati nene ni gwenda tuiguithanirie hau na mwiroreri pati ria nene thiini wa family irwagwo bareo nene irwagwo ni mutumia tondu no ukore muthuri ena tuvia twa igoto no ni tondu mutumia wina bidii ugakora ati muthuri ucio ndarario ki tondu na ningi muno makiikanagia matario naki ona tariu uguo kora agikorire muhunjia na indo cigana no kuma wagithie ri githe ndukarakiona kuri ona tuindo twega tuongererekete uguo mutumia okaga agakora kiemte kia nyumba muthuri ageire na subaseti nuthu oko kaiuria muthuri agurite ikombe igiri ogo kagura 12 muturire ugathi uguo mutumia okaga kwa ndandura muturire uyu oka na uguo nie niguo njui uguo niguo njui nginya muthenya wa umuthi ati kiria ndi nakio tigia kuria nie ndoimire ndikurega kuma support riria guoko undu na tuiguithanirie na muthuri wakwa tondu nie tariu nie njugaga kindu kimwe niguo itikira ikugaya na njuti cigie mbeca eke muthuri gwageteithie kwanyu na mbia aheanage kwanyu ini na ni adeithie kwao heanage kwao niguo mbeca ini konekaga no thiko nini mekuga ni twathana niguo ni ndatha muthe no thiko nini mekuga ni ndaikarirwo mbeca ciakwa ni ndatunyirwo na ni nie thukumaga macoke matumenyere okay ndaonete family mutumia okite na giti nikio nguragirio kiuria kiu giti giakorwo ni kia mutumia niwe woka nakio no muthuri hindi ciothe araikaria giti kiu ritho riria araikio ucio mutumia kana ukona mutumia ni aragweta tuindo riria okite natuo no ni wagitihe atumia ugi ati no wega gukihumba muthuri waku riri ona kiria Ngai agikurathimite bishop mbeca ni irete thina tondu riri bia igithie gwitu ni ndiraigua thina no ciatuika irathie kwa muthuri kana muthuri githie kwao itina thina no cioka riu ni gwitu tukuiganania atia handu hau riu ria ngienda kuga uhoro wa wigie mbeca ri kuri arume mbeca ciao cikoragwo ciohetwo ni aciari ao ciohagwo na riri na ciugo no ona ndaguthomithia ugathomithia ciana ici na riri we gatagatiri ni wona mutumia no ona mbeca icio ciina kirumi mbeca ici ciina miario koguo angitiga guthomithia ciana irio rimwe ri ona haria ciraumaga no cithire tondu mbeca ici ni njohe mundu agiuka kihiko-ini ni endaga kumenya kana ni kuri commitment yaugite na ndahingitie nigetha mbeca ici makora haha makigayana ri citikae kurehe mukosi riu koguo angikorwo muiritu akiuma kwao eritwo ni andu na riria ugakinya kuhika ndiro eno kanengera ite icio kanengera ukanekina agirirwo ni kunegotiate tene atanoka kaburoti karia we na koni kau ni ukunengera nduguthie nako kwa muthuri waku icio muiritu agirirwo ni kurikia atanoka kwi muthuri tondu ithu tu expect ya muiritu oke atari kindu no riu arikia kuingira ngiingira na kindu
nĩ ũkuona makinya kũrehanĩra thĩna mũndũ nĩ aramuria kana nĩ ndiro ĩno ũgĩtĩaga nayo nĩ wokire nayo akaja ũcinũrwo nayo ũreciria tũtingĩhota kũgũra ndiro ta ĩno mokire nayo kana nĩ kĩna kana wonaga tarĩ indo ici ciaku ndehokete ici rĩu ũgakora nĩ mambanĩria indo gũcogothana hau gũcogothana no rĩu andũ nĩ mendaga kũmenya atĩ mũndũrũme kũringana na Bible ĩrĩa tũthomaga wĩra wa kũgũra nguo cia mũtumia nĩ wake nĩguo ũhoro tũheagwo nĩ kĩrĩkanĩro wĩra wa nguo cia mũtumia nĩ wa mũthuri ũngĩreka mũtumia egũrĩre nguo ndũngĩhota kũmwatha mũtumia athĩkagĩra ũrĩa ũhumbagĩra njaga yake angĩkorwo mũtumia nĩwe wĩhumbagĩra njaga yake nĩetĩaga nĩoraga matũ akarega kũigua mũndũ ũngĩ number 2 irio cia mũtumia iria ararĩa nĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũgũra mũtumia mũndũ ũrĩa wamũgũrĩra irio thakame ĩyo ĩracera na irio icio nĩwe aiguaga angĩkorwo nĩwe wĩgũragĩra ndũngĩhota kũmwarĩria ndangĩnyita na nĩkĩo mũtumia angĩkorwo nĩwe ũrathũkũma akegũrĩra nguo akegũrĩra irio nĩ ũkũigua athuri makiuga rĩu mũtumia wakwa ndanjiguaga nĩwe ũrutaga tondũ mũtumia arĩ kwĩhumbĩra njaga acoke ehũnie ndũngĩmũkinyĩra rĩngĩ nĩahinga njĩra rĩu kuoguo mũndũ nĩendaga arore atĩ ũkĩingĩra nyũmba ũkera mũthuri waku atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ ndoka mũciĩ ũyũ nĩ ndenda gũkana ndĩna kaploti gakwa na ndĩna tũbũri twakwa na tũu nĩ ndĩrona ndingĩhota gũtigana kũrĩa wĩ alright kĩũria gĩa kerĩ nĩ ũkanjĩrithia nĩcio tondũ mũndũ nĩ egũikara kwĩra rĩu rĩ nĩ njũĩ ũraria ũguo nĩ mbũri iria narĩ kwao na cia gũkua aya kũrĩ mũndũ ũhikaga na ngari tondũ ngari ndũkĩheana kwanyu rĩu ũgoka na ngari rĩu ũgakorwo na mũndũ ndaingĩra ĩyo ngari rĩu ĩyo ngari ĩndũ nĩ yaku ĩyo ti itũ rĩu ũgaturio ũrĩa ũngĩ tondũ we aoĩ nĩ itũ no nĩ etwo rĩu ũgakoraga ngari ĩyo nĩyo yatuĩka cira ĩraciranĩrio mbeca ciokire cia akaunti-inĩ nĩcio cira nginya mũigua ya mũthuri rĩrĩa arakara akiuga niĩ mbeca icio ndona nĩ ngũgũcokeria nĩwona rĩu nĩ harehe kĩhĩngĩca nĩ ũndũ wa indo koguo indo iria mũtumia oka nacio na iria mũthuri akorwo nacio onacio no atũmĩre kũhũra mũtumia nacio harĩ kĩndũ utakorire gũkũ indo ici ciothe twacikorire gũkũ rĩu ũgakora twacogothanĩra indo na nĩ Ngai ũtũhete rĩu koguo mũndũ nĩ endaga kũrora nĩgetha tũteithie andũ aitũ rĩ nawe ũteithie andũ anyu rĩ nĩ tũiguithanĩirie mũndũ nĩ augaga niĩ mũtumia wakwa na tondũ ndakũhikia nĩ harĩ kanyũmba ndakagĩra matha na kanyũmba kau twahikania gatarĩ karĩku nake mũtumia mwega ndangĩgiria wake ũru rĩ nĩ mũtumia ũkamũtigaga gũkũ ũgathiĩ ũgacoka agacoka akaheo fununu nyũmba rĩ ndĩrekĩrwo mabati kaĩ kana nyina akahũra thimũ akamwĩra atĩ nyina ũyũ wa nyaciara akamũhũrĩra thimũ akamũria atĩrĩrĩ kaĩ ithe wa Maina takĩrĩ aroka na mabati araugĩte kũrehe ũmũthĩ mabati marĩkũ rĩu akaiguĩra kũu kwĩ mabati ekũhiũkĩrwo rĩu kuma hau akamwĩra kaĩ wakaga nyũmba kwanyu ko ũtarĩ wanjĩra mũtumia ũcio rĩu nĩambĩrĩria mistrust na andũ aya korwo mararĩ athĩni hatingĩrĩ thĩna ũcio koguo andũ arĩa matarĩ mbeca ũmũthĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ wendo nĩ ũgeragio mbeca cioka no mũkorwo mwendanĩte nginya mũthiaga bara ta sister na brother nĩ ũthĩni mũthenya ũrĩa cigoka andũ matimenyaga cioka na ngoma irĩkũ okay Wamũnga ciũria na iria cianjĩtie gũgĩkinya haha nĩ ciĩgiĩ atumia na nĩ mani nĩ nyamũkĩrĩte ciũria cia atumia mũtumia agakorwo nĩwe ũrĩhaga rent nĩwe wĩkaga maũndũ mothe no gĩtũmi kĩrĩa kĩnene rĩ nĩ tondũ mũthuri ndarĩ na ũhoti mũtumia ũyũ rĩ aiguo nĩ gũikara atĩa kana mũthuri ũyũ nake atumia aingĩ nĩ monaga atĩrĩ nginya mbia cia thigara mũthuri akorwo nĩ anyuaga nginya thigara nginya mbia cia thigara nĩwo neanaga so mũtumia ũyũ nĩ aingĩ mũno na no ngwenda onayo gwete kiugo ũkĩũmĩria mũtumia ũyũ tondũ aingĩ nĩ maigaga niĩ nĩ nogire nĩ aime nĩ athiĩ tondũ nĩ ndĩrathomithia ciana mũtumia ta ũyũ no nyende ũmũhe kiugo kĩmwe tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũgĩtirihe ndeto ĩyo ya mbeca rĩu no wega gwĩka ona mũndũ ũkĩnyuaga thigara icio na gũkĩmũgũrĩra no he kiugo Bishop aria ũhoro wa kũrora maũndũ marĩa necessary thĩinĩ wa mũtũrĩre onake mũndũrũme ũyũ ona angĩũmagĩrĩria mũtumia rĩ nĩ atige gũikara ta mũndũ ũkometie meciria tondũ ena responsibility na nĩ ũru mũno gũtuĩkaga atĩ we ũrakoma mũtumia agokĩra agathiĩ wĩra
agoka agagukora orotoro ndukira guthii gucaria wira ati tondu riu mutumia aku ni arakwekira kindu riu we ugaikaraga oro uguo wira waku ni wakugaga nie maratathi makwa ni magire wira nie ndionaga wira ni ukubatara kuoya ikinya ria kumagara angikorwo ni ukwenda ku maintain kiiko giaku gikorwo ona kio kina riri tondu wira waku ugakiruta ri wita mundu rume ukaruta wira waku rina otoguo turerwa ati mutumia enda kuhumbwo ukahumba mutumia waku ri we ukariha nyumba iyo ri na ni uiguaga kuri andu mathia makinaga makiugaga ati nyumba utarihaga utie kurehera bunjo kuo kurehera bunjo nyumba utekaga atia utarihaga no wikore uikitio na kuhunja koguo muthuri uyu nake ri ni arenda arute maguru make ngunia ona akecirie kaundu tondu to nginya uthie wandikwo wira uria wendaga no wicirie kaundu kangi ungika nigetha muturire uthie na mbere nawe mutumia uraruta wira wa ku provide thiini wa nyumba yaku utiga kunoga ngoro ni ku provide tondu kigo ni kiugaga wega muno gikoiga kiria we uhandaga no kio ukagetha niguo muthenya ndirecirie uhoro wa kugetha kiria mundu ahandaga na ndirakorerera atiriri na tondu bishop yao nake ona mwiroreri ndirakorera atiriri tarora ni aitumia ni andu ariku matigaraga thi thiini wa family aingi ni andu ariku thiini wa family matigaraga thutha wa kurehera muthuri arera arikia kunina miaka yake kibau akinyia miaka yake kibau ni undu wa mawonje ma maundu matiganite ri ugakorerera ni anjie gucemwo ni tumirimu agiuka kuoya rera mwaka wa 25 thiini wa marriage ri kana akinyie miaka 30 ri uciathire mundu uri otigirwo ni mutumia agatigwa agi celebrate indo cia mwari aga celebrate indo cia na kiake iria marathukuma tondu mundu uyu angikorwo ni atwikire irresponsible thiini wa family athianaga tene nigetha uria wahandire ri arie uguo ni gukubatarania mutumia tondu ni urahanda utige kunoga ngoro na nikio itanatiga mundu rumenja okire tondu riri tweherie kiundu giki gikoragwo gigituma family igatigwo iki tondu Ngai ndangitimuria nguro ndangitikira celebrate kindu utathukumite kana kindu utahandite no riu tuma haha kwariria mutumia wiyumiririe no tungate hari ukota utekura ngoro tondu he mutumia tuthomaga uhoro wake wetagwo Abigail ari mutumia wa bata muno niwe waheanaga irio kanda no kunywa yanyuaga na niwe waheanaga irio na mutumia ni ageire na beba muno thiini wa uthamaki wa Daudi kinya muthenya umwe Daudi akiuga ni ndona mundu wi hakiri toyo thiini wa kuria guothe ndanathie na muthuri we akiuga ni here Daudi ni amuoete tondu ni onaga ici ni hakiri theri ti mutumia ni kurabatarania mutumia ugwika maundu ta mutumia ucetagwo Abigail tondu na kiundu kiu tondu mutumia niwe okoragwo akirengwo rurira rwa ciana ciake ni anyuithagia ciana ciake rurira ruu rwa kuhanda maundu maria mega na kuruta wira gwake atekunoga niguo na ngwiciria ni twaria wega ndeto igie mbeca na ingi no tugucokio ni mwirori witu ni undu wa ciuria ndirathie na mbere na gukiona no nigetha tukorwo no muthi no tugukihinyia maundu maigana ona he undu nyonete ningi naguo bishop ukiurio ni eroreri aitu uhoro wigie ciana riri irarehe haro thiini wa mucii aciari no muthi he kana gokire hari nie kanjira atiriri mam hoera baba witu ri ni athire baba witu ndokite wiki igiri kana kau ni kurira gekurira ku ni kara miss presence ya baba wao na no wega bishop ugitwariria kana ukiariria mici uhoro wigie ciana na haria twaguo ni gucigana athuri na ciana kana na atumia na ciana iria ciana ci micini maundu haro iria iroka ni undu wa ciana leke tuge athuri na atumia aria mahikanagia matari kana ri kahinda karia maikara kana gatokite ni mamenyanaga muno na ni mataga gwikira mithingi o hiki matikana tigane no aria mamba kugia kana na kuma gacoka makahikania riu mena kana ri ni undu kana ni kadimandaga muno ri mundu ni aga time cia guthoma mundu uyu ni undu gaka nako ni karadimandi muno riu nikio kihiko kienda kwa andu maingi matari kana macoke magie kana nako goka ri andu no macokothanire hau guthii uguo nginya kana gagikigimare kana kanini ri
no ene goka na gatina kora itanda ku nyumba na gatina kora ki riu gakora mutumia ni akenda muno yes haya wakoti mutumia wakenda muno ni muthuri ugakora muthuri endete kana nginya mutumia akaiguaga ari wiki muthuri oka geku we mutumia akarigwo yu mundu ri kariki ukoriti orwa mwana athuri ange na kana kagio ni mutumia akenda muno no gagitindaga ha githuri-ine na tene niwe urariho riu kana gatindaga athii gutumana kotarona mwana ni aronga kotarona nginya ukona muthuri ni mathondeka othe na kana kau na nginya gekagima matikendana tondu kamundu ni kandunya mutumia riu nikio mundu ni endaga amenya gia kana gatikae kutunyana ni ndirathikiria muno hau bishop mutumia ni ma niguo riu mundu ni ona gatikana gaka kwanja gagikorwo ni kahii niko kandunya u riu wathie hanini na wa mutigira ri ukaigua karirite ugoka ukoria ni kieka ndinamenya no niko hinywo kahinywo agakunyaniria riu ugakora kana gaka ri ni magia uthukuma tene na kana gatirenda gutigwo na muthe tondu hari undu arageka riu kuma hau nacio na andu mangikihituka kiranio kiu ri magirwo ni ku balance kana gatikare kogoke gatagati kao gatikare ko kagirie intimacy thie na mbere ati tondu ni goka tondu gekwa uguo ri ithe hau ni wona mundu akiuga ndiona ndirairuka tene ndui ni gwakigeirwo kana ndona ndairuka ndagutinda akinjuria nyumaku gukinya uguo akanjira nogete ni mwana haya gutiru ndu angenda gwika tondu wa mwana riu kona mundurume ucio ona angiona gacire queen ri ni eguthi nako tondu riu kuria ndai na attention yothe ri bebe haya mwana nake agicoka riu anenehe ri ningi ni arehaga problem ingi yes to mwana ni arenda gukunywo na muciari umwe ndarenda gukunya yes no mwene arenda kunye kana kagu ni kuhurwo no ukehia no inyueri ni inyueri mwagiriru ni kuiguithaniria ati discipline murikaga atia no riu kahurwo ni mutumia ri kana gacoka kwi muthe kuma hau gakambiriria kumucukaga yes baba na ni hurirwo ni mam na keithe wakorwo ndimutare toka ithe ndiakwirio tigana no mwana riu ciambiriria hau nake wako atindigana na mwana kai mwana ari waku wiki riu andu mambiriria gucokanirio guo ri mwana ucio ni arehe ngui mucie ukaigo wakorwo acoka ningi mwena wa nyina ithe niwe uramuhura nyina nake ni wakumuhoreria we ndukamake baba nyino arithie ndukamake no akuhura ukona mutumia kiugo ni uria uhuraga mwana ni ndi understandaga kwanja agikorwo ni mutumia uhikite na mwana marutanagia mwana ucio tondu mundurume ni arona mwana ndai na discipline tondu arari wa single mother koguo riu mundurume uyu na ringi ni kana kanene riu akona gaka kana mitugo ino ndigitikira gwakwa akiruka kunyanga bakanyuka kwenye nyina agikorwo ti mugi nyina mugi agirirwo ni akere wahundwo ki na akiakongerere hanini kamenya andu ame hamwe goke gatagati no ukangiuma he nyina gathie he nyina gathaithwo kuma hau bara ni agia mucii tondu riu ari gatumaga gakamwira ndiguthie niguo na akiageta nyina no uri thukitie mwana na kesho akauga riu mwana no kuhurira arahura ni ndu kuhurira mwana na andu aria mahikite mena kana micii ni breakagwo ni kana kau na ana aria maciarite kana enyewe ungigia na favoritism wende kana muno kana wagia twana twiri ka tutatu wende turia twititwo kwanyu kuri turia twititwo kwa muthuri wende turia twititwo kwanyu mucie kuri turia twititwo kwa mutumia ni agayuka na family tondu mundu etaga kamwe mami ni uyu uria andu mekite thikũ ici ciana nicio mareta maritwa maria mangita atumia ao ta riu ritwa riria muthuri waku angigwita ageta mwana baby riu mwana niwe wagiriirwo ni gwitwo baby no riu gakora ni andu agima mareta na baby mwana turitwa turiagirwo ni gwitwo twega tureta na andu agima namo maritwa maria magwita mundu mugima ri we mam daddy na ni ciana ciretwo riu gakora ndeto ici ni cirathi uguo cigatuma tugayukane mucie tondu kana muthuri ni okana nguo imwe nena ciana icio ithatu ciana ici ingĩ igĩrĩ cikerorera iyo ni nguo yarehwo ni daddy
Yes. Gaka kathi gagikira gakaumira gakoneka uria gathakara ici ciana igiriri cigathi ku consult nyina ni areho na kenyina wakiro gako ndo ene nyina niki amurehera nuona family ni agayukana family yo ginya rira makagimara ndikaiguana na ngucia tukamba guikiria hau bishop na ni utarani wa mwanya muno ati athuri ati ciana ni ciretwo baby na muthuri agika mathabu akaimagine etetwo ria mwisho baby riu anyway ni turagicokeria ndugaithie kuraihu thutha wa gukikunda tumai nyandikira ndumiri namba-ini ya 21182 mwena wa Facebook Kameme TV Kenya ni ngukorwo ngigicing'etia na namba ya thimu ni ukorwo ikirwo gicicio-ini giaku nigetha tukorwo tukiaraniria.